ihinda rĩu tũikarĩte nake nĩ tũkĩonete. Na ica ikuhĩ arĩa morĩire TV nĩ tondũ nĩ njĩrĩga kwĩra andũ korwo hĩndĩ ĩmwe no ĩhoragio tondũ roho waku no ũtũtũrie TV-inĩ no nĩ tũrecirĩria ũrĩa ũtũnete na ithuĩ twĩ gũkũ Limuru nĩ tũhotete kuona ti therũ nĩ wonete kĩrĩa wonete thĩinĩ wake. Rĩrĩa ũkũmũhaka maguta, rĩrĩa ũkũmũhumba nguo na ũrĩa wamwĩrĩire ena ũhoti ũcio. Nĩ arĩ tha nyingĩ, nĩ arĩ kũiguĩra andũ tha, ona kaba we ahinyĩrĩrĩke no ndagatwĩre. Ũcio nĩwe mũhunjia ũrĩa watũreheire. Na rĩrĩa aratũthomithia ũhoro wa Mwathani, interpretation yake nĩ almost hakuhĩ yaku no ndangĩgũkuhĩrĩria no nĩ arĩũka. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ũgũkĩmũrutĩra igongona rĩu tũkũigua tũkenete na ndĩmwĩre inyuothe iguai mwe mũciĩ gũkũ nĩ kwanyu na mũndũ atua kũina aine kwa ngũkinyia hau. Thengiũ mũno. Amen, Chairman. Lekei tũhũrĩre Chairman witũ rũhĩ rwega. Thank you, God bless you so much. Na mũna Chairman mwega andũ a Limuru. Ũcio mũmũrore githĩ itiguo? Ĩni. Ihinda-inĩ rĩrĩ now in this sanctuary nĩ kwenda kwamba gũcokeria wa Bishop ngatho nĩ gwĩtĩkĩra mũthenya ũhanĩke na gwĩtĩkĩra gũka tondũ okorwo nĩ ũtĩrire ndi gũkũ kũngĩikarĩte atĩa no nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka rekei tũhũrĩre Bishop witũ rũhĩ rwega. And in the house I can see we have the leaders of the church, and also in the house I can see we have Reverend Joy Benson. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Dena homa mwaigua iciugo imwe igĩtukana moni understand sawa. Haya, and in the house nĩndĩrona twĩna matron wa kanitha witũ Dama Mobile Spares. Thank you so much for coming. And in the house I can see we have our national chairman Mr. Charles Tosha. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. God bless you so much. And in absentia we have our apology of our patron. Nĩ atũheire apology. Rekei tũmũ appreciate na nĩnjũĩ maybe nĩ agũkorwo agĩũka kahinda gatarĩ kũraihu. And now I would like to give our chairman tondũ Pastor Kim agerire nginya gwĩ chairman. Ũyũ nĩwe tũroragĩra atungatĩri, nĩwe ũkoragwo hetwo department ĩyo ya church planting. Oke ario kiugo kĩmwe amũgeithie nĩgetha tũthiĩ na mbere. Githĩ itiguo? Kwa sababu time yetu imeenda sana na ili kutoka hapo niite Reverend Mureithi atulete wachungaji wenye wako na ili tuendelee Bishop akuje aendelee na ibada. Asante. Asante sana. Pigieni Frank makofi mazuri. Mwathani agoshwo. Ngai nĩ mwega. Andũ arĩ Limuru mũrĩega. Kai gũkũ no heho. Karĩ okachi koropu gũkũ. Mu exportaga heho. Nginya UK. No heho nĩ njega. Ũngĩkona mũndũ atarĩ mũhu-inĩ ndona kĩndũ. No heho-inĩ nĩ gũkoragwo indo. Ngwenda kũmũgeithia na ngeithi cia Mwathani na mũthenya mwega nĩ ngenete nĩ Jesũ kũhonokia. Njĩtagwo Charles Jenga na kwa grace of God I'm the national chairman wa JCM na nafurahia kuwa hapa na letu tu ni jambo moja. JCM tutaenda mbali. In Jesus name. Hallelujah. Makobi ni megũka na kĩ no mukae ngagari. Hallelujah. Na ithuĩ tũhunjagia Jesũ ũrĩa wĩho. Jesũ ũrĩa wama. Na twĩna bishop na nĩwona rĩu makanitha ũrĩa manenehete na mwaka ũyũ nĩ tũreciria tũkũthondeka branch ta igana rĩmwe. Hallelujah. 100 branches. Hallelujah. Koguo we unstoppable ni ũndũ wa Jesũ Kristo. Twĩ haha ni ũndũ wa muthiko ni ũndũ wa kuona mchungaji wanyu nigetha agie atuĩke ordained na nigetha ahote kutungatĩra Christ na ahote gutungatĩra inyuĩ gũkũ. Kwa hivyo asante sana, tumeshukuru na nitoke na muno ni ũndũ wa mwatunyita ũgeni. Asante ni sana. Ni ũndũ wa matha tutikwaria muno, but God bless you and God bless you again. Asante sana. God bless you so much. Let us appreciate our chairman. Nĩ mũthuri mwega mũno twendete na nĩ arutaga wĩra mwega mũno kanitha-inĩ witũ. And now tondrona atumia ũrĩa magemete itambaya citũ ikorwo ciĩ thaka ũguo mũndũ mũikarĩte thĩ mũndũ agĩciona. Nĩ ndĩrona ũrĩa atumia mũrĩega mũrĩ athaka ũrĩa ũcio ũngĩ ũmwĩra you look ni mũkĩrĩ athaka piũ. So I would also like to give this chance to our matron akuje asalimie kanisa
na ili asimamie viongozi wale wengine. Let us appreciate Dama wa Dama Mobile Spares. Okay, nigetha tugeithie, and thank you so much for coming, and you are doing a very good job to our church. God bless you so much. Karibu. Thank you so much, Pastor Frank. Praise God. Bwana sifiwe kanisa. God is good and all the time. Thank you muno andu a Limuru. Leo na patron itu ni akinya. Karibu sana wa national patron, tumuhure irohero wega. Andu a Limuru, thank you muno ni gutukaribisha guku JCM. Tugiuka gukungwira kuhotana kwa pastor witu, Pastor Kim, na nijoe ni akuhunjia gospel ile ya ama na gospel itu tutikariganirwo ati Pastor Kim aririkane gospel itu ni iriku. Compassion, no mutira fatara kwiro. Mundu othe ni amenya gospel ya JCM ni compassion. Na tumia muri athaka muno. Mko smart sana na itabaya na nituthiete wega biu na ndiramenya haria tuthiete turathi hanene. Thank you so much, na on behalf of women karibuni sana na Ngai wa muoyo amurathime tugithi na mbere. Thank you muno, Ngai amurathime. Thank you so much our matron. God mko smart sana na itabaya na nituthiete. God bless you so much too for coming and representing our church in a good way. And now ndio na patron witu ni akinya. Ukatu nitukuheanite apology no nake Ngai aiga ugukinya na utwaririe tondu apology yaku ru koguo no ikorwo cancelled. Ni mwamikanja leo ni present niguo. Reke itumuhure ruhiro wega. Karibu sana. God bless you. Bwana asifiwe. Andu a Limuru muriega. Njigua kwina heho guku no nie ndinaigua heho. Hamaritwa makwa njitagwo Elijah Kamau Njoroge. Ni patron wa kanitha uyu wa JCM. Ndi mukenu ni gukinya itura riri. Na kuona maudhio makenu ni ngoretwo ngĩigua rũgano rwega rwa kanitha wa JCM wa itura rĩrĩ rĩa Limuru. Mũhunjia nĩ aramũtwarithia wega na nĩkĩo twĩ gũkũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Thank you. Reke tuhurire patron witu ruhiro wega na we Ngai akũrathime na makiria agwike wega. Mũrĩ akenu andu a Limuru pio. And I would like to appreciate JCM TV tondu andu acio ni maraturutira wira mwega muno. Ndio na twi live page ni cito na marokire guku muthenya wa ira na mareka setup. Reke itumahurire ruhiro wega JCM TV. Joke ni appreciate Kengei live onao meguku hamwe ngina praise team ito ya kanitha kuria headquarters marokire guku muthenya wa ira Aboni na Ajoroge. Ngai amurathime muno na amwike wega. Reke itumahurire ruhiro ngiri wega. And also want to appreciate Joroge James. Nejo ndaraigua wega Vitali, but he is recovering well. Na turahoya Ngai ni akumuhonia tondu ni akoretwo part and parcel ya kanitha uyu wa Limuru muno na njira nene. Na ni hitali ya mbere guka guku tuokire nake tugetha horo hamwe na Pastor Kim, na ni akoretwo akirumirira kanitha uyu muno. Ni akoretwo agiuka fellowships na makirio na ku encourage Pastor Kim. Githe mutiendete Joroge James na ni moyo ni akoretwo hamwe na inywe. Ni muramuhoera hone nigetha acoke tutungate. Reke itumuhurire ruhiro wega. And now ni ndauma haha ndirona thabu kunya na ringi guikara thi tondu nigetha riu neane maundu macio mangi tutigitie na andu ari Limuru muhorere muone Ngai agika muhorere muone iguru rikiaria tondu bishop witu riri ari uka haha maundu maingi ni magwika atia ni magucenjia. And Reverend Muleithi niwe uguka nigetha oka aturehere atungatiri aria mekuo just recognize na nigetha tumenyithania nao. From there acoke aturehere our bishop nigetha our bishop oya athie na mbere na igongona riu ringi ria gutwamurira mutungatiri witu. Ngai amurathime muno na makiria amwike wega. Now I want us to appreciate Reverend Mureithi as he comes here
to continue with the other program. Like tumuhũre rũhĩ rwega. Karibu sana our Reverend all the way from Nyeri Church. Karibu sana. Thank you. Thank you so much. Like to appreciate kamwana kau. Ajira jaga. Kuno ka appreciate. Ni to ka appreciate ru ninge na ajira jaga. Atigeti oro hanini karuire wira uyu. Konde amenya mwako utanacoka haria rio ari cokengo. Nitugatwara mwena ucio. Na ni njui mundu athia kuhe toro mwaki hoyagwo kuri ori nikiona akikirira oguo nigetha tugagathiira. So we love you Pastor Frank. We pastor wa kanitha nene muno nginya ukira bishop no ndiri nginya thingo andu manirirwo ni kurefti mareftagi no gutirure wanirirwo mwathani arogocwo. Bwana Yesu asifiwe. Ngai ni mwega na hindi ciothe. Gitumi kia njuge Ngai ni mwega ni tondu ni mwatuma nyambate rugongo ruru twi hamwe na timu ya clergy hamwe na ciari gutari na ithanduku kana macakaya. Reke tu appreciate Ngai nundu horo ucio. Tondu haria hena ngwataniro Ngai ni heanaga kirathimo. Ni nguhoya Ngai ndakanareke tugoka guku kwina maundu ta macio tukene tondu wa maundu mega. Njitagwo mutungatiri muriithi ndungataga na kanitha wa JCM mwena wa Nyeri na ngithi cia Nyeri mwacia mukira ni cianyu. Your Grace Bishop Ben, who is the National General Overseer, International General Overseer and the President of JCM, hamwe na Reverend Joy, Ma'am, thank you so much ni tondu wa leadership ya national. Mudu gwitwo patron Mofam Damaris Muriithi, the matron and then the national chair muthuri gwitwo Mzee Tosha, hamwe na leadership ya kanitha wa JCA mwena wa Limuru. We are here na ndiogete haha ndienda kwaria anything tondu mutungatire nyita microphone he kaundu kamutonyaga. Twi haha tu ni undu wa maguta ithe tiguo kira ngwenda kumwira Mugikuyu ona tari na roho wa Ngai. Mburi ingi athinjiro ya athuri nyama iria ciarĩ cia atumia ona atumia matari akiama ni maheagwo. Wanyita kiu mburi ne ya athuri no matu na girima na indo icio ingĩ cia atumia itiarĩagwo ni athuri, ciarĩagwo ni atumia. Igongona rĩrĩ nĩ rĩa Pastor Kimani. No Ngai arotuhe cia athĩnji kana cia atumia, no maguta ma no tũrĩinũkia kĩndũ. Koguo as we are doing this, wa kanitha wa JCM, we wa kanitha ũngĩ oro wothe itikaya kurugama na iguru, we appreciate you. Wachungaji wengine waliokusanyika pamoja nasi siku ya leo. Aikote wa kanitha wa JCM itikaya kurugama na iguru. Ni atungatĩri koguo no nyende kũmainvite. They are not so many. They can come here ugwete kũrĩa ũtungataga and that will be enough. Your name na kule ama pale unahudumu na Mungu atakubariki sana. Maheo gacĩra ũguo. Twarĩkia ũguo nĩ tũgũthiĩ atungatĩri aitũ aya JCM nĩ megũkorwo haha o nao. Twambĩrĩrie those who are not vested. Tũcoke tũthiĩ na arĩa mena nguo. Twarĩkia ũguo, I'll just invite the bishop tuthiĩ igongona-inĩ. Asanteni, unatupatia jina lako na pahali unahudumu. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nipungie mkono katika jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji Elisa Steve Kamau. Yesu ni Bwana. Mimi ni muimbaji wa nyimbo za Injili na pia ni mchungaji na hubiri kule kunaitwa Kayole ya Naivasha. Kanisa linaitwa Nation to Nation Hope Center na kanisa kubwa liko pale Kitaro. Mungu awabariki sana na nimetoka upande wa Zabezi. God bless you. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen. Naitwa Pastor Elijah na hudumu na kanisa linaitwa DCC
na nĩ ngũgoca Ngai mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa Daudi ateng'eragio mũno nĩ Saũlũ, Ngai nĩ amuoneire ihonokero. Mwathani Ngai arogocwo. Nĩ ndakena mũno nĩ tondũ nĩ ndamenya ũndũ ũmwe, ihinda rĩtarĩ kũraihu no gũkorwo rĩrĩ nĩrĩo ihonokero rĩakwa. Arogocwo Mwathani. Mũtikĩrathimwo nĩ Ngai na mwĩkwo wega, nĩ tondũ nĩ ndakena mũno nĩ tondũ Pastor Kim nĩ mũrata wakwa mũno, na nĩ ndaigua mũno ndĩna mũrigo wa gũka gwĩkĩra ũira mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Koguo Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na we wothe woneirwo rĩũrĩro, Ngai witũ aromwĩka wega na amũrathime. Asante. Bwana asifiwe. Mungu ni mwema na kila wakati. Mungu ni mwema. Okay, ndĩ Mũgĩkũyũ, njĩtagwo Pastor Jane Wang'eri, ndungataga itũũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Kerwa Ndũma, na ndungataga ndĩ mũhonoku. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũngĩthiĩ kwa YouTube nĩ ũgũkora Pastor Jawa JAWA, na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. Nĩ nyinĩte rwĩmbo rwa ũrathi rwa mahinda ma mũthia, na nĩ twĩmenyere tũtikae kũhingia ũrathi. Ngai amwĩke wega. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani agocwe. Hallelujah. Kwa majina naitwa Pastor Catherine Kariuki. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Tunahudumu kanisa ya Ebenezer Group Church Ministries iko Zimmerman, tukiwa na bwanangu, na tunafurahia kukua hapa. Mungu awabariki sana na watende mema. Hallelujah. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Reverend Kariuki Peter. Nimeokoka, Kristo ni Bwana. Na hudumu pamoja na mke wangu kama vile amesema kule Zimmerman. Na Pastor Kim ni rafiki yetu sana, ni rafiki wa kanisa letu. Our altar is Jesus Victory Center, JVC. He has been there with us, and for sure he is a man after God's heart. We are blessed to be the part of this congregation as we witness the doings of the Lord upon him. Bishop, as you do what you're doing today, you are doing it to the right man. And I believe God, he is just about to do great things, more